Na nikio raigua angikwira atiri ona korwo no kiri ni wega mundu ukiamba guthie handu ni kindu uragura we ugakorwo ho ni ukinyite kana no gikorwo tagu andu ameja wa bururi ni mari matrust mao nigua mundu ekwa atiri ni ndina my sister ndina my brother we mundu ucio muthie nake kwi angirithie rika gukwira manjite ni mekuhe wira ngireka tondu ringi urerwo uthie hana we ukatuonanie kiria na thimu uga ni guku no wona we nduri na uma kugu andu ni magoka ma blame YouTube kana ma blame CS a personal ni undu wa uko tutiahotire kurimira maundu no ndoka uko tuona ni kundu kwega na ni kundu kiri kuirige yani ni kundu we wina uma waku atingithi kugira customer kuria mugira ndimurehete ri ni ndamenya guku kwina maundu maria mothereirwo ati meho ni ngukana tumakore kundu guku so ni kwenda kwira andu ikaga uthuthuria mbere ya kugura ona tigo ona kugura broti ona relationship izi muraingira akahari maragioka tauni akaiga ndahikaritie ndakimerire gachari Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi nijito ngugwa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni mwihoko wakwa ni thite namba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ureka na kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku ni makoretwo makiagira umuthi tuoka imwe kwa imwe guku gwitagwo atia Terrain Africa. Okay. Niambia kwaria githungu. Tuoka gukora tukwenda kujitogedi thiini wa tabarĩra muthenya umuthi twina Tata Essy uhoro waku ndukigeithia eroreri aku eroreri itu ndamugeithia muno ndamunyita uge ndamwe oguo mutunyitagire oguo murugamaga na ithui ona tabarĩra no murugame na ithui muno nigetha mugiko mugitwirora mugituthikiriria tuga mugashia tabarĩra citu mugashia muga comment na mukaraiki na wapenda sana leo tuka kunyita ugeni we kundu kuria guothe na tugakena muno ni tondu wa mwathani by the way twatunganie na veri last year on June mwisho-ini wa June yeah ku mwaka ti muthiru twatigia mieri 3 tuine mwaka anniversary kuko ni birthday kana anniversary mwana ngere muciara arabo twiciragiria aria matwiciragiria ri mwana ndangire muciare agira ciero agire akuhi iri ndarore ko tari Thank you tuka kujitogeni ni tondu wa uria twanite hamwe na ithi by the way kuma ria wokire guku nonete transformation nyingi muno akacokeria Ngai ngatho tondu ni njugaga atiriri eno ni ti mundu wandehire kuri we ni Ngai ithui watu connect wanyonete ku he ni ndakuonete karugano-ini ka wa muhu tondu yo uhoro wa guthima interview na kiri ngira madamu gitagwo Sarume ngimwira ino kanda no nginya ngamimiti twike atia no oi ngimura tondu itendete interview na itathiaga ino kanda yani ukigenio uguo kanda no nginya ndeke meet but twiragwo maundu maria twiriragiria ni magoka gukinyanira no gicoka handu hani no genge gwetha ri ni ndagwethire Ngai aikunugia ri wikijetha tukionana na tugika show ya mbere na tugitigana after 1 week ngikuhurira thimu ukihurira ringi abe ukio ringi kada igwire ati rita rĩa mbere show indi oi waiguaga ni afati gucoka ringi na anyway twito tugitransformaga ngiukaria mbere ukite kuheana my personal story uria wathire uria ndagithiete Mombatha na ni ndagithie nigetha ngiuke na part 2 rikurikara indi no waringithagia rwimbo kirabu hindi ndahura ndasi kuria SNL nake Ngai ndakiri munene akije warikia ukinya kwa ngugi nega huthira andu maigana na makorire ndogagicoka na ni ndiki ndacoka kuina ndasi ringi no ni nyina na kanua ona ko ndikinagira muingi ndasi no ina na kanua ni no ukege kuina karo ikona we ukina mutwe mwega biu no age kuina kara asa ndungia kuida ona rimo mundu nanyitwo ni gakoma kiroko ndiuka ni gukira gukaigwa hena gakoma mundu anyita ukaigwa urenda kuina rimbo rwa muthungutho ona kwe rungi ukagira rugakuhera matu-ini ta piriri pipi maiya ukarigwo ni ndu kana ringi ugakara we hindi o muthenya mwega muno no uraina kirwimbo ro uguo ona ndukiu yani nyiguithogothanitio kuu ugokira ukaigwa ukaririkana ni uronire mundu agagwita muguru kiuga mwira ona twamenyanire na mathare tumetwo ni ngoma nginya andu bakuetaga yani ciugo ro uguo kuma rwimbo-ini ugwika atia na ni ruo rukire niguo guthiaga
Thank you. Goko tuoka goko ni tondu wa maundu ngurani. Umuthi tuoka ni tondu ona Ngai ni akuririkanite inwa ni yothe yata. Na tuoka goko ni tondu twina arata itu metagwo Train Africa. Train Africa mendagia migunda. Na tondu me guku ri ndukireke moke matugeithie macoke matutigire show. Oka Steve rari angi tuke haha uguo nigetha moke matugeithie. Thank you so much, asante sana. Ngwiciria Essy wewe nduramenyete horo wa hoiti ithuĩ twĩra mahoiti. No kareno ri neno nĩ irahanana. Edi, karibuni sana. Steve mũtitugeithie na nĩ tũkĩmũinyĩti rita rĩa mbere nĩ tũkĩmũĩ twambĩrĩrie na Steve. Nĩ Saimo. Steve we haha by the way. Tukomũingata thiĩ. Karibu sana Saimo. Thank you muno. Erorire TV wa Ngugi wa Karanja na thikiriria tondu kuri andu matwithikagiriria matakoragwo na TV. Ni tukumugeithia muno kuma guku Kanyonyo matu kuria matuhofaniria tugithie na mbere na project itu kumigemia uguo muona. Ni tukenete muno ni gutucerera tondu maundu maria tukoragwo tugika ri tokoro nyumuona gatari iroto no muthi no aragithia maguru kundu kuri guku mwiroreri wakwa ikara hau igwe maundu maria tukohaririiria tugeithie madam mwiroreri na muthikiriria wa Ngugi wa TV Ngugi wa Karanja TV nitwakunyita ugeni thiini wa project ino itu njeru guku mwena wa Kanyonyo guku ni Machakos County. Project ino turamiambiriirie last week na ni hindi tureka 1 2 3 cia fence gwikira gate gwikira value broti-ini citu. Muigwa mwe karibu sana tunyitanire hamwe. Mwirori wakwa gitumi gia tuke guku ni tondu ithu tuoka twarehe Essy tondu andu metagwo Train Africa ni maraiga ni mekwenda kuhe Essy wira. Ni wira uriku ucio murahe Essy nikio gioka tuone ni wira uriku nigetha tuone wira ucio na tuone wira uria murutaga tondu aya ni makoretwo magioka thiini wa channel itu na makorwo makiona Essy ni njui ni moyo nae wanatungana nao nigetha tumenye hihi mumuhariri ni maundu mariku hihi mwinamo na no ni atuikire marketer munene. Nikio tuoka thiini wa gikaro iki tugakunyita ugeni nigetha bitikire gutwana hamwe na ithuĩ. We mbere ya maritie woka guku niki wona? Kundu guku ni kwega atari kwega broti ni njiri wega kwina mai ni tuonio rwi haha na muberethi wi haha kwina maneiba ici jirani cia mundu itwa kamera ni kwete kwina majirani kariera ni kega na ni kundu guthaka-ini wi na ni mwake na ti kundu ati gukiri kumu tondu ni kurakirimagwo ni kundu tiri ukiri mwega na ndona ni kundu kwega na gukiringana maundu maria magikoretwo magithie na mbere ri no wega mundu akiamba kwaria ukoragwo wi haria in the source ukakwira mundu ati ni njui ni kuirige nigetha mundu kana giki mundu gwitwo Saimo ri tuoka haha ni tondu wa project ino hihi gitumi kia mwambirie project ino niki nigetha mwirori akorwo akimenya na gitumi kia mwambirie project ino twari nayo project iria twari nayo ya mbere iria twetaga Woodland Gardens andu aria twagire nao customer ni hagirire tuthondeke cupboard board o tore cukuru yathagwo ni board tugiuka na cupboard tukiona tugiatirire tukugia na board ya andu iganona acio ni uturitumaga mahana disciples aitu na magatomenta project iria ngitwambĩrĩirie gwĩkate gũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ project ĩna demand mũno tondu ona itakũgweta ũrĩa gũikarĩte o acio maikarĩte thĩinĩ wa board nĩo mambĩrĩirie kũgũra plot iriko ici ona itarĩkĩte makiuga atĩrĩrĩ tũikara thĩ nigetha tũgĩe na ambassador witũ ũrĩa ũrĩthiaga auto market tondu na nĩtũhitĩte tu another level ya kwendagia plot added value na nĩkĩo muoka handũ harĩkũ tũikara thĩ twĩta board nĩho tũiguanĩire atĩrĩrĩ tũkuoya arĩ marketer witũ kuri maundu consider gukirora marketers na ugakorwo na group ya andu uigireire niho andu othe ma selectire u Essy Essy we na wira yani nie mogua gogo gutingia na ataingia ndiye which is very good. Yes. Thank you. Ugicaria marketer kuri maundu mari consider kindu kia mbere ni turoraga mundu wina capacity ya kwariria andu capacity mundu kiungo giake ni kiega ndugihe andu matuhuhu kindu kia ni kirekate na mundu wina memory iria njega na kenguongereka na mundu ngerimwo social media ndatorie ngoro yake ni njega tondu tari ngugi ngwiriri kuri andu
twari nao last time nawe maga comment hau tutiheanaga title wenda bidiro kurehere title cimethaine mundu kodari wa ngoro huthu ningehereire handu hariku riu niho twacagurire Essy ari ambassador wa Eden Gardens ino niguo turamenya wow how na nigwenda gutariria horo wigie body itu we ndoro umwe wa body ino tucaguraga andu atatu anja tondu andu acio niyo twendagiria muno na eri a Kenya ti ati ni kunyara tunyaraire andu a Kenya aria ni turenda tumahe hope muno na makaiguaga be mucii right onio marokire na ritwa marauga Essy na andu angi magwetetwo hau ita utindange gweta mitambo-ini na aratuika wa kuhetoka na point nyingi riu nikio akiri kundu kuriku no ithuĩ tutikumenyaga ni aroka kundu kuriku ithuĩ ndikimweria tuke tuone ni kira gitumire tuke nake ri ndimuria atiriri utanamba kuheo wira ri ni wega uthii wone uraheo wira wake turumenye ni atiriri andu ingi muno makoretwo magikono muno ni migunda na ni tuko tukeria maundu macio mothe tamba uthii wone kana project iyo ri iho na nikio giatuma tuke nake nigetha eyonere nigetha nake heo wira amenye araheo ni tondu wake na ni tondu riu ni ndimumentaga kaundu guo thia ngimucokagira ni kuria roro uguo na ngamwika panel beating uguo nigetha tumu advice twina kahari nigetha tuone uhoro ucio kiri mwega so that is wonderful uguo niguo muonire uguo niguo turonire na tugucokeria ngatho andu aria maracagurire Essy ti ati ndari meciria-ini maitu tondu tugikoragwo twi family imwe ari meciria-ini maitu andu aria othe maramuikiirie vote na ni wega ukiuga na ni contribute andu batikonda tutari no contribute tondu no aturaire guku no akiona tari ati ni tuugire muthenya wa vote tutikenda ukorwo handu hariku tondu no wike rigging cigikirwo kuri ciekirwo Boston kuri ciekirwo Canada Finland twatukania ciothe ri Essy ni urahetukiria kundu kuriku keri kaundu kau kangiri karia katumire akurify ri muno ni wigi uhoro wa atumia no ndikota kwaria uguo uhoro wa atumia uhoro wa atumia hau mwiroreri witu ni ndirahinyiririkaga muno ngoro na ngaigua nginya ndina kieha kurutaga wira na miruthi eri na no nie wagike no riu no ngirama hotire kurutithania wira that's what I mean yes ndingirakiremirwo ndagukindaireria ri no tangienda nyingi gukira gwatiriri ati kwina madamu imwe na ngorino imwe bas riu ndona de sorted riu ri miruthi yange ni riu tari uguo hau twi balanced kabisa gender equality gender equality tikuharuka ndari kuingira nda ngwene kuharukana riu ri thank you so much asante tugacokia ngatho cia mwanya riu ri guku murarehe Essy ri Essy ukuga ati are you happy I'm very much happy na nigikenete ni undu wa riri ona gikorwo ati ucaguritwo kundu taramenyaga ati no ucagurwo ri na no hindi no kurakina mutitimurano ri ndi ndakimenya no ngai mutitimurano wa bwenja utuko ni muru muno ngai korwo ati na gikorwo strong gatoria bara icio ciothe ri na on top of that ngai akanjigira thumbi riu tiragwo thutha nduma nene ni utheri ithu utheri ndugiukite ithe ngai tora kionekana tukiuge atia no oi Miriani riu ri you know project ino hihi Simon ni atutariria uhoro wa kioneki gia project ino ni kundu kwegana niki uguo hihi andu aria maratwirora hihi niki megukorwo makiona guku andu aria maratwirora kiria megukorwo makiona guku ri ni ati brought is already ni added value already ni ciongereirwo value na hau ndimwire congratulations Simon that is so wonderful wakeri ni kundu kwina maneiba wa gatatu guku nduriona na kanyitira tenyitira Jared nguge witu ni urona thitima ci haha mai gutire guthia ate gukua mutungi kuu ni twarutirwo kiria murigo ucio wa gukua mai na mutungi mai me haha koguo ni kugambia mai chwa ugataha mai guku ni ready for settlement ati mundu uria ngugi ungikorwo ena mamu wao raikara na guku macani-ini wenda mamu wanyu athirwo ni mirimu ya heho ngugi murehe guku wone mirimu ya heho mirimu yothe iyo non communicable ni yathira tondu riera ria guku environment ya guku ri ni friendly muno ngugi riu guku simo ko twina broti cia muigana wa kimucitinangitie na njira hana atia na hi target ya nywera murenda kwenderia ni ya broti citu ngirora uguo twairiga rugiri ruru ri ni gukuonia guku already ni residential ni twago control guku ni twago control already ati uria ungiuka gwika guku ni gwaka mucii right
tondu ha tutienda hatuike commercial na nikio twahatua gated andu maikaraga miciriko na muci uria ingira mundu ungiaka nyumba ithakare muno ni plot ya 50 by 100 right na nikio rona kina farafara cito ni tugridete after plot igire tukaheana fara after plot igire tukaheana fara nigetha neighbor noyo mangenyitana no me gated o enyewe o thutha wa mundu tugekira customer ungi handu ha kunyitithania tukauga andu atandatu tukamahe fara emwe ithue andu eri tukamahe fara nikio twekire fara citu ci gated ungicokorore mugunda uyu witu wothe ni flat kumaanisha ati mundu uria wi haha plot number 1 no uria wi plot 36 othe merefo emwe gutire handu ati mundu wi thutha gukira uria ungi na ria twarikirie ku sport mugunda uyu witu hari oriri ni twarikirie kuona ati mundu uyu wi haha ri to nginya agire kindu gigwitwo thitima mwena uyu no agire mwena uriku kuringana na uria makuigwa tondu mugunda witu wothe face cito ciothe inya turigiceirio ni thitima kwina thitima mwena uria na mwena uyu ungirora ri jirani witu wi haha ri already ni agwithitie thitima uria wi haria ni agwithitie thitima uria haria ni agwithitie thitima ici gacoka igathie tondu hena ga shopping center ke haria cigathie kina kundu kuriku koguo wi guku gutire thina wi naguo ni ugure kiwanja giaku umuthi na rucio wike atia wambiririe gwaka Okay, thank you. Tukire kwirora oguo reiga ni ma guku bethe undu mugenda kumurecommend naguo ni ati ino ni muirigite broti ici kwina kihingo kire mwirori wakwa ni arakona nginya akiona kihingo kiu uguo farafara ni thondeke ndore ni mutemete farafara guku nigetha gutigirira ati o mundu ni hota ku access broti yake nginya kuma kuria kienda nginya na guku rugongo nigetha tuthie tukionaga uria broti cithondeketwo riu ri maita maingi njikaraga ngikuria atiriri mundu agenda kumenya broti ici ni cia muigana wake na ni watuta ni 50 by 100 besa ni besa cigana muigana wa broti cio uguo uga ciothe uria wi haha kina wakenda cirendio ndumwe tondu mugunda witu ni flat turaciendia mundu uria ukubuku tha ici twi mitandao-ini aikie ngiri 199,000 ucio ni tukumunengera na migunda itu ikoragwo na title urio ukuhota kuga atiriri mbeca ici ciakwa ri ni ndingihota kuriha kaci no nyonire mbeca ciakwa within a period of 1 month to 3 months ucio tukamwenderia 230 hari angi 230 hari angi urio kubuka umuthi no angihota gucokaniriria mbeca icio ciake na mieri 6 tukamwenderia 250,000 uguo niguo turi na title inclusive gutire handu tugacoka thutha kumwira rehe ngiri 30 rehe ngiri 40 cia title uguo niguo turi miriani wetu ni ni hindi tureka as introduction ri process ya mundu gukorwa akigura mugunda nigetha ndugakorwo ukihendererio ri tau twina train Africa guku train Africa ri ni manjira mena broti maranyenderia ta ici ci guku nigetha nduike ati ni ngugura broti ri fati kugera mutaratara uriku nigetha menye broti ni ngumigura ufatie guka wabici ngugi bitu kana noguo watuona thiini wa mitandao itu uke urikwae ni tukuheana namba citu cia wabici na namba citu bado personal uhure thimu uge nie njitagwo wa ngari wa fulani na ni ndirenda broti project ni yo yanyu ya Eden Gardens wana woka kuri ithuiri ngugi wambe witie mother title ya mugunda uyu wana wetie title ya mugunda uyu uthie o Machakos wike search nigetha riri andu aitu tutige turugano tutu twa kuhenagio ati o watunyirwo ndukagere shortcut uka direct uga nengera mother title ya mugunda ucio tukunengere mother title uthie wike search ngugi search yauma ati search yauma mugunda ucio ni wa Train Africa mugunda ucio wa mbere ni wabahituka kirathi kia mbere twi hamwe ngugi wa keri nuona ni wathie ni weka search twarwo mugunda tiga kugurira mugunda na kou angikorwo winja andu aitu tiga ikugura mugunda na kou tuma mundu wanyu oke mugunda ndimutware ground ndimuonie plot number 1 nigetha rucio ri woka ri ukanjuria wanjirire plot yakwa ni namba emwe na ni namba emwe reke ngunengere namba emwe ndiga gukwira namba emwe ndanengerire wa ngari na wewe tago wa irimu kou nikuo murakora mburoti mugikwo double allocation reke tutige turugano tuu twa double allocation tuma mundu waku oke akuonene namba hakikisha wanengerwo plot number 1 okorwo ni plot number 1 wa buka thie wabici riu nyingi eterera uheo title yaku muthenya wako issue title iria namba iria waheo ya ground ya mutation kanyamu twita mutation ngugi ni ka mafu karia kagaite mugunda uyu mafu yaku ya ka mutation ni kaure karuta plot yaku ni namba emwe ri title ini ndigakorwo ina namba emwe he kiria he namba iria nayo
quarants maheaga title etagwo title number. Koguo nduka expect rĩu nyingĩ plot yaku ikorwo igithoma namba ĩmwe, no mutation yaku na title number cikorwo cikiandamana. Mona? Koguo akorwo waheo plot number 1 ri, reke plot icio title number ri, haria title number okorwo tuge for example ni 5026 niho ciambĩrĩirie. Plot yaku ni number 1. Title ini icio ciothe ri, title yaku ithome 5026, iyo niyo plot number 1 mutation ini. Iyo ĩngĩ ni number 2 ithome 5027, iyo niyo number 2 mutation ini, na niyo number 2 ke title ini. Wana weka ũguo maũndũ mau mothe ri, arafu wathie warĩkia kũrĩha payment ciaku cia kambuni onokorwo ũrarĩhaga na installment ri, require ũheo kĩrĩa title yaku ũraigĩrwo kĩngũgĩ, ũraigĩrwo kĩ nengerwo kĩndũ gĩaku, nengerwo kĩrĩa gĩaku. Angĩkorwo mũndũ ũcio akwĩrire within 3 months nĩ ũgũkorwo hetwo, ũkorwo rĩkĩtie nĩ ũgũkorwo hetwo title yaku within those 3 months nĩ warĩkia, nengera title ngũgĩ. Wakorwo ti ũguo ri, na wambe wĩke due diligence. Andũ aya ri, kambuni ĩno ũrenda kũigithia nayo ri, nĩ marutaga title. Akorwo nĩ marutaga title ri, makwĩra within which period nĩguo megũkorwo marutĩte title. Wakorwo nĩ makwĩra within 3 months title citũ cikoragwo ci out ri. Like for us twĩkaga atĩrĩrĩ, twaruta title ngũgĩ nĩ twĩraga members arĩa aitũ magũrĩte, tũkamera title nĩ ciraumire na tũgakũhe priority ũke wone. No ũke wone, tondũ ona no one way ya gũkwĩra atĩrĩ ya gũkũringaringa ngũgĩ, ya kũringaringa ngwĩre atĩrĩ rĩkia kĩrĩa ũrarĩkia title yaku ĩha, reke title ĩgwetagĩrĩ, no tiwe ũikarage ũguo wetereire title. Tũu nĩ tũrũgano, rekei andũ aitũ tũtige ũhoro wa gũthikagĩrĩria tũrũgano, tũgũrage kĩndũ kĩrĩa tũrona, tondũ scandal ici nĩ cingĩhire mũno ngũgĩ. We nĩ ũiguĩte scandal ici Essy ũrĩa andũ monetio rũkũngũ online? Mũno mũno, andũ nĩ arĩru, andũ mararĩra kũrĩra, na mararĩra nĩ rĩrĩ, rĩngĩ mũndũ wendeirio broti wĩ kũraya ndwamenye nĩ na kwenderio rĩera, na nĩkĩo ũraigua angĩkwĩra atĩrĩ ona korwo no kĩrĩ, nĩ wega mũndũ ũkĩamba gũthiĩ handũ nĩ kĩndũ ũragũra we ũgakorwo ho nĩ ũkinyĩte, kana no gĩkorwo taguo andũ ame nja wa bũrũri nĩ marĩ matrust mao. Nĩguo mũndũ oigua atĩrĩ niĩ ndĩna my sister, ndĩna my brother, we mũndũ ũcio mũthiĩ nake. Kwĩ angĩ ithiĩrĩka gũkwĩra manjĩte nĩ mekũhe wĩra, ngĩreka tondũ rĩngĩ ũrerwo ũthiĩ hana, we ũkatuonanie kĩrĩa na thimũ uga nĩ gũkũ, no nĩwona we ndũrĩ na ũma. Koguo andũ nĩ magoka ma blame YouTube kana ma blame Essy as a personal nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtiahotire kũrĩmĩra maũndũ mau. No ndoka gũkũ tuona nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kĩrĩ kũirige, yani nĩ kũndũ we wĩna ũma waku atĩ ingĩthiĩ kũgĩra customer kũrĩa ndĩramũgĩra ndĩmũrehete rĩu nĩ ndĩramenya gũkũ kwĩna maũndũ marĩa mothe erirwo atĩ meho nĩ ngũka nĩ tũmakore kũndũ gũkũ. So nĩ kwenda kwĩra andũ ĩkaga ũthuthuria mbere ya kũgũra, ona tiga ona kũgũra broti, ona relationship ici mũraingĩra akahari maragĩũka taũni akaiga ndahikarĩtie ndakĩmerire akwĩra nĩ gacari gaka gatuĩka mwanake gakinya Nairobi, no ũndũ akĩmenya atigĩte mama na gĩcagi era ciaraija mũhangũrũ toko ciumanĩte. Nĩ wega gwĩkaga research, ũgekaga research ũkamenya you know na relationship ũguo tũraiga rĩ, thikũ ici ũkora wĩkinya wĩ kũndũ guothe, ĩka research, weka research mũthenya ũmwe ũkarĩraga ũrarĩ nginya we ũroka kũrĩra online ũkaiga niĩ ndioyarĩra mũtumia na nĩ kũmburũko wa mburũkirwo wendo. Mũndũ akĩgereire njĩra ĩrĩa yama ya gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ rĩ wakũrete mũthuri waku we wamburũkirwo ũkĩrwo atĩ niĩ ndĩ Nairobi, ũrathiĩ kũrĩa Essy rĩko na moraga aciari gĩcagi gĩakwa niĩ ta ũmũthĩ akuire twĩ class 2 nake maitũ witũ rĩ aragĩkuire oro rĩ, no rĩ wakĩmenya mũciari akĩrĩ ho no kũrĩa marakĩenda, tondũ wagĩthiĩ kũrĩa nĩ ũkũmenya ũma rĩ, ĩgakĩbidi ũkĩigwo gũkũ. Ona athuri nona hena athuri machatagi na mũtabokarogono karĩa njĩra kũhe Essy ndĩramwete mũndũ mũtumia ũngĩ arageria gũtest mũthuri wake, arageria gũtest mũthuri wake rĩ, aragũra thimũ ĩngĩ, agũra thimũ ĩngĩ rĩ, arekĩra raini njerũ, ekĩra raini njerũ rĩ, arekĩra profile ya mũhiki ũngĩ, arambia gũtest mũthuri wake kwa nje ũguo, mũthuri no mararanĩria ũguo nginya hwainĩ rĩ magachatagini marĩa nyũmba ĩmwe kamwĩre hey kwani umeenda home kĩ ũguo rĩu hwainĩ ũmwe rĩ mũtumia arenda gũtest mũthuri ũyũ hihi royalty yake hana atĩramũria atĩrĩ are you married, aramwĩra mũtumia wake rĩ akuire no na kũndũ kũu kũnyitana ta wahenio mũndũ ũyũ rĩ, yani njuga maũndũ mothe makagwo mĩthingi-inĩ ya maheni matitũraga, ũndũ wothe thiĩ ũgekwo mũthingi-inĩ wa maheni. Mũirĩtu ũngĩ anjĩrire wega mũno arethwo nĩ mũthuri na mũthuri ũcio nĩ akĩhikanĩtie na family, atĩ ũtukũ mũthuri amũhũragĩraga video call
orurage nako nyumba uguo riu nginya ndamureka mukata murege mundu katwikire muchawi ito no kura rorura uguo ati akionanagia nigetha uyu etikie ndari mundu riu arera muhiki atiri taro akimama giakora kiiganagia unjire ucio ni ubwaki ni hainaga nyumba na ciana no ni kwi mutumia nyumba ona ni uguo ngiri hati guo ngugikara nyumba no urithi uguthe night dress oko ni nyondo no irike gwa itiritira cirugamite nenda kuga nginya wiriani utoguo ikarite no ire soka nago no ire nyama okagore thirire ure ke time mutumia ri ena suka na kina iti riu kimwona ine kimama giakwa gikara ukarigwe kwendaga wikire thuti we nyumba amekanya ururage ku ndungiurura rayo kuguguo Pedro Simon Makonde ururagete ku nyumba ni wega mundu wika research no gakimenya atiri ona mundu ndaigire ni mundu wa muthemba uriku otoguo turakionia andu aingi muno makiria online ndu wa migunda naki so ona inyu ni gwitikia ati ni undu uguo mu upgrade ati na inyu Ngai no akumurehera andu aria mari rohanyu na ni plot ici no mukwendia ni undu wa Ngai ti mukwendia ni tukwendia tondu wikuo eni twikukui ni ariganirwo we gitirajita atumufute acha agibuto tandike ele ne kuwa gugatiri yeah sure makioneka online ri andu aingi ni mahenetio na mahenetio ni njira atiriri ni thio gakora tau hari ari no gugu utari kuirigite gutiri utarakiona ri ona ni no njuke hau na kamera na ndugame na njira ndugu kwina mburo na mburo so kuna ndigi muno mendeirio ri na makari no tukuga atiri thiini wa tele in Africa maundu mau ni megukinya muico tondu wari ukakugura kindu kiria urona ni kiuragura na oko ni kuirigirwo we muirigire tumenya andu atakira irigio na tahari ona ningi ukandugame na njira na uge by the way ni hakwa agira mundu Nairobi na ndimurehe haria na ndimuthimire hau na makinya maigana ona ni no tukakiuga atiri ati ni njui ati maundu mau mothe matire thiini wa tele in Africa ntukwenderia migunda miega na tu ndukerira riu mwiga migunda guku ni 199 aiko ndanyita na ihenya broti aiko ni kuriha cash aiko ni kuriha with the period of 3 months ni 230 ya 6 months ni kin 250 na mundu arihagia ro kahora riu kiuria giakwa riu ni giki tondu ni riu ni wira wakwa ni gukihunga uhoro murari na project ingi project iwe ngiri taito ciayo ri ni muheanite kiuria kiu ni weka wega kunjuria na mweke kangi watuhe muthenya wa Saturday eno iroka mweri 11 ndugicokere mweri 11 ni tukaheanira taito cia Woodland Gardens mugunda-ini uriku uyu twina igongona inene muno na to igongona tu ria kuheana taito kina ni ria gucokeria Ngai ngatho tondu ti undu wa hinya kwendia project imwe na mweri umwe project iyo mugunda ucio twagurire mweri wa 11 wa 11 mweri mugwanja ndio twandikaniire mugunda ucio tukihe andu mahure sherehe kidogo December o tukiragia kwa market kidogo no ndirenda gukwira gugikinya January gatagati ni twarikitie kwendia mugunda ucio na tondu twari na kioneki ni tukahe andu mweri wa iri title ciao ri niho twabangire igongona riri tondu nigetha tuhingure na project ino nigetha tulaunch kina project ino na nigetha tukorwo ni tuthiete na njira iri yagirire kiria twa promise andu ithui nikio twamanengera na nikio ithui ona tukiitaga tele in Africa ni tumenyaga twi rungu wa real estate kiria werira mundu reke agikore na nikio muthi go cut short tuguthomithia kuma muthi kina locio noke tugukorwo tugithomithia Essy uhoro wigie kumenya mugunda genuine tumuthomithia uhoro wigie beacons niki tumuthomithia uhoro wigie deed plan nigetha ingiraha riu ugiuka Saturday ndukamukora na nguo ici ukamukora na shati hano ndio kanikire baka uta na gakofia ni akahe gikombe kia hoiti kiremba kia hoiti kia gitwo tele in Africa mwana uriku aria tondu project ino tugukorwo twamirikia umuthi ni rio turenda gwika guconclude kila kindu thaisi ni kuiriga murairiga ndona ni kuiriga rangi ni muhakite ndona kila kitu uguo na tugeka kiria grading ya barabara gutire handu tutigitie kwina customer anyu aria mokite kumugura na njuri maramwirorera hi customer anyu ngimera atia undu wa mbere ni ngumacokeria ngatho customer wothe wanatugurira mugunda wa Woodland Gardens na aria mabukite kina mugunda uyu mweru kuri andu already mabukite ni ngumacokeria ngatho muno ona ni gutwihokera ithui inyuĩ ta muri aguri mugatwihokera mbeca cianyu na ithui tukamwihokera taito citu ni turakenire muno ni gutwihokera
mbeca cianyu na ithuĩ nĩ twa-deliver. Rĩu ngũkĩmwĩra atĩrĩrĩ arĩa maranjĩrore arĩa magũrĩte rĩ mweri 11 rĩ mũgatũma andũ anyu arĩa megũka. Nĩ Saturday ĩno ĩroka. Nĩ Saturday ĩno ĩroka. Tũtigĩtie thikũ 4 tũkĩithie mũthenya ũcio. Tũke tũcokanĩrie ngatho, tũke tũhoe twĩre Ngai nĩ thengio tondũ igai rĩa tĩri nĩ rĩkoragwo na kũgucania kũingĩ mũno. No inyuĩ nĩ mũrarĩkirie gũkinya na mũregwatĩra taitũ cianyu. Nĩ mũgatũtũmĩra andũ tũmahe taitũ arĩa mwetĩkĩra tumanengere mathiĩ nacio well and good, mwetĩkĩra tumanengere photocopy mathiĩ nacio well and good. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtwĩra ũrĩa tũgwĩka. No kũgerera bodi ĩrĩa rĩu Essy agũkorwo aikarĩire nĩ tũgũconsultana othe tũkorwo na conference call tũmoria atĩrĩrĩ mũkwenda igongona rĩgakorwo atĩ. Ithuĩ tuoyaga ikinya tondũ acio nĩo bosses aitũ. No ũgũre mũgũnda ũyũ na wage mũndũ wa kwenderia. Nĩguo nĩ Ngai mũnene. Acio nĩ tũmetaga tũkamera tũgwĩka ũũ na tũgũthiĩ ũũ. Nĩo matwĩrire atĩrĩrĩ handũ ha gũtũtwara na hau mũratũtwarĩte rĩ Kanyonyo na nĩtũiguire nĩ hahingũrirwo thibitarĩ ya thirikari rĩ marahingũra thibitarĩ ke mũtangĩtũtwara hau thirikari itũ ĩthiĩte. Rĩu nĩkĩo tũraguthũkire na ha ithuĩ twĩkaga atĩrĩrĩ bodi ĩyo rĩ na Essy nĩegũkorwo akĩmĩshare rĩ nĩo matwĩraga tũgũthiĩ hana. Bodi ĩyo rĩ nĩngũkwĩra ĩna mũndũ wa county o gũkũ tũrenderia mĩgũnda itũ athiaga agatwĩra atĩrĩrĩ supplementary budget ya Machakos rĩ mabangĩte gwĩkĩra bara Karami kana ithuĩ tũkaguthũka hena maendeleo mararehwo handũ harĩkũ hau. Koguo harĩa hothe tũtwaraga customer itũ tũkoragwo tũbuatĩte maendeleo tondũ nĩngwĩraga maita maingĩ maendeleo makoraga andũ right. Na ithuĩ tũgakorwo tũkinyĩte mbere tũkarehe andũ nĩgetha maendeleo mokeke. Ta rĩu ũngĩrora thitima ici ciothe ciĩkĩrĩtwo rĩ nĩngakũhe budget ya mbeca cigana tondũ nĩ ndarĩ na mũndũ wanihitĩire na nĩkĩo twagũrire mũgũnda ũrĩkũ ũyũ haha. Tũtikwenda tũgatwara andũ na gũkũ ngakĩrĩma mbogo ngakũ kũndũ gũtarĩ bara kĩ. Mũgũnda witũ korwo no warie ma nĩ 300 meters kuma Rami na nĩ ratuo highway no ya kuma Kanyonyo gũthiĩ Embu. Nĩ 300 meters atĩ kuma Buloti ũroka magũrũ atĩ wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũraigua ngari igĩthi. Ũguo nĩguo tũramwĩra na tondũ mũgũraga mĩgũnda mũtokĩte kuona ĩyo ĩkĩhetũka rori. Ĩyo nĩ rori. Na tondũ mũgũraga mĩgũnda mũtokĩte kuona ithuĩ arĩa mũtwĩhokeire andũ a Terrain Africa tũmũgũragĩra mũgũnda atĩ harĩa ona mũngĩaga kũgũra niĩ ngũka na family yakwa tũikarage handũ harĩkũ haha. Okay, you know Miriani ĩno nĩ project njerũ hihi ta market to us this new project. Ngũgĩ wa Karanja thengio mũno niĩ ingĩra mwĩroreri ati this is the best place, this is the best place ko invest thaici nĩ tondũ wa twana tũrĩa twitũ twĩna tuo Ngũgĩ thaici. Reke ngũhe karũgano kanini Ngũgĩ. Niĩ my dad agũrire buroti na gũkũ Rwai ngiri igĩrĩ Ngũgĩ. Niĩ na kanua gaka gakwa kanene ũndoririe my dad oro rĩu 2017 ngĩmũria daddy waregire kũgũra buroti nyingĩ nĩkĩ. Nĩ ũrĩa njokeirie Ngũgĩ anjĩrire ngiri icio igĩrĩ ũrona hau karatathi-inĩ rĩ nĩ ngiri 100 maya cia thaici. Koguo mwĩroreri wakwa ngiri icio wo ũrona 200 ngiri 190 9 wagũra cash na ngiri 200 ma 30 warĩha na mĩeri 3 na ngiri 200 ma 50 warĩha na mĩeri 6. Ihinda rĩu kana kau gaku kanini gagakorwo gakinyĩte njino tũrĩ gagakorwo gakĩaria ũhoro wa million 20 na nĩ gagakũria kĩũria mwĩroreri ndũkanende gũcokia kĩũria ũrĩa niĩ ndacokeirio. Ngũgĩ niĩ baba itũ anjĩrire atĩrĩrĩ onawe gũra twana twakure ũguo ũretigĩra tokwĩraga andũ magũre. Ngũgĩ nawe gũra ũguo ũranjoera rĩ onawe okera ciana ciaku atĩa ũguo. Koguo we mwĩroreri rĩ ndũkanetĩkĩre kũrio kĩũrio ta kĩu ndoririe. Rĩu Ngũgĩ buroti ici citũ rĩ nĩ njega biũ. Ngwĩrire Ngũgĩ gũkũ angĩkorwo kwĩna nĩ kũndũ angĩkorwo gwĩ kũndũ ũngĩkorwo kĩrirĩria gũceto atĩ kũrĩa mũndũ angĩaka ka holiday home ugoka ukaigua wi muci ukaigua ukenete handu hatari na maundu maingi hatire na manegene ne handu cool handu quiet. This is the best place to be Ngũgĩ. Na handu ungienda ona angikorwo ni guceto muciari enwe Ngũgĩ twathire guku kia matawa tukiriganirwo ni aciari tukimatigana guku marwaraga etagwo arthritis angikorwo wi hau na no wende kuriceto muciari waku aikare muciari ucio waku atigetie tumaica twariri kuria na gwithamba Ngũgĩ murehe haha aikare haha na ukuona changes. We have testimonies Ngũgĩ aciari maumete na kuu heho-ini magoka kundu ta guku kundu kwina environment njega magacenjia ona kiria yao ugima mwega wa ugima wao wa mwiri ugacenjia ugatwika encouraging.
matawa maingi ki tondu riera ni riega ngugi this is the best place to invest for now for your better tomorrow. Yes, thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tukire kuona project ino ni agikorwo hena muthenya ingenda gukenerera muno ni muthenya ucio wa mweri 11 kuona mukideliver titles iria mukoretwo project iyo wengi ucio no wangenia muno ati before you go to the next project deliver the titles of the last project ucio ni undu wa bata muno na niguo ngwenda ku advise Essy company eraheta ku deliver titles ati cia project iyo wengi. That's a good company, congratulations, that is so good. Hau ni hega muno ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno tondu aikorwo guo niguo twako kugo Saturday no tugoka Saturday no twa mwero kamu inyuothe na gia kuria gia kunyua ona gia kunyua gia kuria gia kunyua ona gia kunyua makiria ona gia kunyua giguku nigetha tunyue andu no marigo atiriri tondu gukiri andu maumite makauma kundu kuraihu magwakinya ate haha kina transport ni yako maruta kuria Ruiru mathie wabici kuria gwa Train Africa by the wabici cia cikoragwo ku office citu ikoragwo Ruiru haria Star House room 304 na twi third floor na ni ho tukaruta andu thaa 2 tumarehe kina mugunda-ini uriku tutirenda kukanogia andu muthenya ucio muno tondu ni gukoragwo na gikeno anxiety igiukaga riria mundu anyitete karatathi gake twenda karatathi kauga gakinya gwaku nyumba thaa 10 koguo tugoka guku tene turikie igongona ritu na twiki ate na tucoke na micii mundu no abuke project ino riu ona Saturday tari nginyi wewe mucerere already ungirora haha mugunda uyu uri project haha ni nyendete iwanja ta 6 mundu agurite project iyo wengi na riria ndamutumiire taito akinjuria ni kukunge mradi ni part and parcel ya board ni agurite handu hariku haha Mirianda rakwira haha ni endetie plot 2 nona koguo ri ni mugunda ugukorwo tukendia na ihenya muno tondu andu ni maraonire no tu deliver ni ta turari kageri-ini no ithuĩ na ithuĩ turenda kuma proof atiriri ithuĩ tuikiria turendia na ni ithuĩ tukumuhe indo iria njega. Thank you. Mundu agenda kumukinyira ngimukinyira ati Saturday event ni mweri 11 tugoka guku nigetha tuone ni ma deliver taito icio na tuone event iyo yao na tugoka gwikira wira nigetha gutigira ati uguo meka ni meka na njira njega muno nigetha na create confidence nao nikio tukwiraga ithuĩ mwiroreri twenda gwika research is very very important tuke tu research kana kiu turakwirira kiho ni tuonete broti icio ciikuo hihi cieha taito cieha na tondu niguo tukwenda twikwira hurigie project iyo irathirire na hau tugoka kuona ukinengerwo taito we wagurire nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukinyanira hi mundu agenda kumukinyira ngimukinyana njira ihana atia mundu wothe ungenda gutukinyira ni undu ukoka gushuhudia igongona no tuhurire namba ya office 0794 355 161 na nigucokera ringi 0794 355 161 iyo ni namba ya office hari mundu ungihura ya office akore engaged na ni akinyire Ruiru no ahure yakwa 0713 64 22 21 iyo ungikahura o thaa iria ciothe ungihura na niguongerera mathaa riu ni ndirakinyirie thaa 6:30 cia utuku ni ndirameo akina handu hariku koguo ungikahura ithaa riu ni tugoka na uke wone plot yaku na uke uyinukira na title keriri no uremwo ni kunyita andu acio othe kinya Ruiru woria kambuni ya Train Africa hau Ruiru stage the main stage haria Train Africa ikoragwo urie Star House no ukerirwo tondu ni kambuni ena igweta na ni kambuni jihoke. Namba yaku ya thimu Miriam we ni wendagia aigua na already ni nyendetie broti 6 mwena uyu na ngendia broti 2 mwena uyu koguo nawe mwiroreri ungienda kubuka broti yaku thaa ici no uthie Facebook yakwa kana uthie WhatsApp yakwa ni nguheana namba unjire no wende kuhona commutation kau ngutumire commutation uthure broti iria ngigukenia na ndirakwira mugunda uyu nduri na mbere kana thutha mugunda uyu wothe uiganaine ta rurimi na namba yakwa ya thimu ni 0720 294 994 na nigucokera oro ringi 0720 294 994 thie WhatsApp ni WhatsApp na nitukwaranira na tukunyitanira ona muthenya ucio wa Saturday ungikorwo urite njira no ngugaidi njira ginya hari uguka utukore ku Train Africa. Karibu sana. Thank you so much for coming. So tunane Saturday. No tunane Saturday na bado nitukumera atiriri no maremwo kuri andu angi marahuthira handles citu cia Train Africa Properties Limited ni mathie hau mandikithia ati nie ni ngoka mukanjoya ni mathie hau hothe okorwo ni TikTok ni mandikire Essy nie ni ngoka okorwo no mahote gukuona ni makwandikire ithuĩ ngari iria twina cio igoka guku itire ira ihuri andu na ni hari handu hangi ngumera
mbũri iria tũgathĩnja gũkũ no iria irarĩithagĩrio mũgũnda ũrĩkũ. Haya, kuna mnyamas. Thank you so much, asante. Thank you muno. Thank you. Ithuĩ nĩtwakena muno. Asante. Thank you. Congratulations. Asante sana. Ngai waku ndagĩũka. Ndakoria kihinga kiraheire gikwambia na Riu twatigio kahari. Twatigio kahari. Onako Ngai agigekio wega na Ngai cokia ngatho muno. Ona ni uri ukinginyukithitie. Nĩ Ngai. Oko kwi mundu wa gutio muno niwe. Ndukinjokerie guoko. Na tibia. Oko he mundu wa gutio muno. Nĩ Ngai. Na utikite kirathimo muturire-ini wakwa na gaituika ndaraca gwikinyira andu aingi. Ni nguga ni ngugi wa karanja ati Ngai arokurathima na arogwika uria ngoro yaku iririirie. Thank you so much. Tugacokia ngatho cia mwanya muno. Turiga oguo turathi na mbere tukaiga keep researching. Ku research ni kwega muno. Ni kwega muno na sasa ni tukenda andu makeyumiria na njira nene muno. Ona omwe na ni wakigwa kuria ni kuria na kunyua ni nginya ukurume. Mai, I want to specifically say that atiri bai tondu mukendi ndikire wa kandara tugata tugakorwo twina tungatiri guku nigetha gutheri kiria marenda kunywa ithito na ni wega gutherithia mugunda ta uyu niguo nigetha ndaimono ciothe cikumwo na ki ni wega tugoka na tungati ni na tondu ari mutungati no hote kuingata ngikire muoneki kwa ati no njuke hasi njurie ritwa ni kwa andu mathire kuingata ndaimono ikimoria inywe muria sikimura petro ni tomoe ciahota kundarira ujirera itaitu no ni ngukenda kuga atiriri ati maundu mothe mambagio ni Ngai ni maturagio ni Ngai na ni njui ati nitukwendie mugundu na ni guthina tukihingure ungi ni njui ukenete muno na muthi kandi no ndai na story aya kama ndio ko ne bude yireria ngiriraga ithe rakimya ne kugire baby na kam mudaderi ugoithetie niwe no gakimya ne uthongithie Ngai ni na nitugikenete muno na anyway andu makaimira aria mekota gukinyira mekota kunginyira na page manginyire na nitugoka na nitugakena muno tukihota kwambia kwendia migunda ino. Thank you otogo murori wakoro kiuga for in brief nima icio protein we ni waciona protein waciona cikurukite uguo nicio cikurukite nginya kuria kianda nicio ici cikurukite na uku kianda uguo ciothe aranirie nao nigetha gutigira ati ni wakorwo ukigia na information nyingi na igo ciothe ngwiraga atiriri do your research call them mahurire thimu otogo miriani atwira morie ciikureho nginya guku ukawone warikia kuona then urikie tene nigetha mumano na andu aya makunengere taitu korwo wina taitu maica maku makorwo magicenjia ini ona ni ngo connect mundu ranjoragia horo wa broti na no wa family ndagioke hau niguo akikuria kuria nda akiruta wira ni ndakena muno na ndagicokeria Ngai ngatho ni ndwa muthenya wa umuthi na ntukena muno ni mwiroreri witu ukoga twirorera ukagura bando ciaku kana ukahuthira wifi na ukoya ihinda riaku tu gutwirorera ndu wagiturire we ndakima mucie thiko kamundu imako wao ona agithia akiurura ithe twari kiinuka iro arinduka tukena muno we ni wotwirwa kwina YouTube nyingi muno ngugi no andu ni matwendete na magatugacagura muno na tukenaga muno inyu murugamaga na ithwe ngai muno murathima na mwike wega kuria YouTube data Essy wawiri uthi kuwirore uria kihinga kirakihia no kirathi na mbena kuhia kihite wega muno na ningire page ya Facebook data Essy wawiri TikTok no kungi data Essy wajiko munifuate huko muke page ni ya mama wa muri tumufuate kule ni ngugi MC mama ngugi karanja MC mama wa muri ngithiria kuri no no ngi no irakura wega eno nayo kurite muno eno in fact zameri tuko tuthiete muno request page yaku kuingira nayo kuria turenda ngai wa mwaro marathima na mwike wega thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira gutwirorera congratulations to Essy in Africa turathi tuhoyaga improvement kuna tugicenjia miture ya andu ingi muno turakungihoteteka nigetha gutigira miture ya andu ingi muno ona ngira channel ino nginya ura twikaga tuthia gukora andu aria mena mathina tukamakira nigetha tumurute thina-ini ucio that's what we are called kuruta ng'onio muture wa njuki me change. Our tomorrow must be greater than today. Sure. Leo mwaka uyu kahari ni gwika uhiki utanathira areka nau no oi ni ati ndio ngiakiuga haya thank you so much God bless you dina wega tigona wega itigire gendu bakonana ninje togu wa Karanja MC mubui wa bare ya marigo ni wega thank you so much.